Aniene kwenda ikayumenyage Igenaga muno niwe Ondu ni ujikaga wega Na ukanyenda igo ciothe Aniene kwenda ikayumenyage Igenaga muno niwe Ondu ni ujikaga wega Na ukanyenda igo ciothe. Thank you, Guy. Nitokanaga niwe muthamaki. Iho muthenya ona utuko ni umenyagirira wega maitho maku ni mabaraga kuri utheri na kuri nduma ndingihota gucokeria wega ku Mwathani oni ndakutumage wende muno na kuiguage irio ciakwa iria ndĩaga maĩ marĩa nyuaga ona nguo cia kwĩhumba ciothe nowe ũheaga niĩ nĩ kwenda Ngai ũmenyage ngĩkenaga mũno nĩwe tondũ nĩ ũnjĩkaga wega na ũkanyenda igo ciothe irio ciakwa iria ndĩaga maĩ marĩa nyuaga ona nguo cia kwĩhumba o mũthenya ona ũtukũ Kiriraga maitho maku nĩ mabaraga kũrĩ ũtheri na kũrĩ nduma nĩ kwenda Ngai ũmenyage ngenaga mũno nĩwe ũnjĩkaga na ũkanyenda igo ciothe. Ndingĩhota gũcokeria wega waku Mwathani nĩ ndakũhoya ũtũmage wende mũno na kũiguage ndingĩhota gũcokeria wega waku Mwathani nĩ ndakũhoya ũtũmage wende mũno na kũiguage Ngai wa thingu wa Iburahĩmu ithe witũ amũrũkwo thikĩrĩria ũthĩnjĩri ũrĩ gatũitĩrĩrie ũtungi wa thakame na maĩ Ngai wa thingu wa Iburahĩmu ithe witũ ũndũ wa thakame amũrũkwo thikĩrĩria ũthĩnjĩri ũrĩ gatũitĩrĩrie ũtungi wa thakame na maĩ nĩwe mwĩhoko wa ngoro yakwa ndũgakire mĩhiana waganu na mahĩtia ĩtambia there ũnjĩtĩkio rĩ kĩgongona-inĩ gĩa matu-inĩ kĩiyũrĩte ũthingu ũka Mwathani ũka wambĩrĩria na ithuĩ Ngai ũka ũtwarane na ithuĩ Jesũ nĩ tũkwenda gũkuona. Oh, hallelujah. Alirikana Joshua ngombo yaku Jehova yagiririe baba rĩtwa rĩaku itheru rĩconoro Ngai maguta marĩa wamũitĩrĩirie amaconorithirie ndũrĩrĩ ithandũkũ rĩa mwĩtwa waku rĩrĩa itheru
Jorodani arionire akiura nĩ ũndũ warĩo. Ngai rĩgĩthiũrũrũkĩria Jeriko kũmũhanja rĩkiunaga. Nĩ ũhoti waku Jehova Ngai wainainirie ngoro cia athamaki arĩa matũire Kanaani othe. Ngai tondũ mehokete mĩhianano tũtariĩ tũgũithe witũ. Ikũrũkĩra ngoro cia athuri othe na atumia na anake na airĩtu na ciana cia ngenge. Ngai wĩna irathimo mĩthemba yothe cia kĩrĩkanĩro gĩaku kĩerũ. Ta ciaku mũthĩnjĩri mũnene na mũtugi iria eranĩire na maroho manabi. Ũkiuga atĩ nĩ ũkarũra meciria ngoro ciothe matuĩke meru. Ithandũkũ rĩa mwĩhĩtwa waku rĩrĩa itheru Jorodani arionire akiura nĩ ũndũ warĩo. Ngai rĩgĩthiũrũrũkĩria Jeriko kũmũhanja rĩkiunaga. Nĩ ũhoti waku Jehova Ngai wainainirie ngoro cia athamaki arĩa matũire Kanaani othe. Ngai tondũ mehokete mĩhianano tũtariĩ tũgũithe witũ. Ta ciaku mũthĩnjĩri mũnene na mũtugi iria weranĩire na maroho manabi. Ũkiuga atĩ nĩ ũkarũra meciria ma ngoro ciothe matuĩke meru. Ikũrũkĩra ngoro cia athuri othe na atumia na anake na airĩtu na ciana cia ngenge. Wĩna irathimo mĩthemba yothe na kĩrĩkanĩro gĩaku kĩerũ. Ngai wakwa njĩtĩka rĩrĩa ngũgũkaĩra. Ndagũthaitha ikũra ũthambie nĩ kwerũha na tũrakũgocaga ndũkandige kwa ngoma ona ndũgetĩkĩra nyone ũhoro wa gĩkuũ. Ngai wakwa njĩtĩka rĩrĩa ngũgũkaĩra. Ndagũthaitha ikũra ũthambie nĩ kwerũha na tũrakũgocaga ndũkandige kwa ngoma ona ndũgetĩkĩra nyone ũhoro wa gĩkuũ. Wanyonire ndĩ muohe na mĩendo ya gĩkuũ thakame ona maĩ nĩciamĩtuangire na tũrakũgocaga ndũkandige kwa ngoma ona ndũgetĩkĩre nyone ũhoro wa gĩkuũ. Thank you very much. Rĩu gũkũ gwĩtagwo gwa Sky Cable TV Kenya, na rĩu gũtirĩ ũndũ tũrenda kwamba gwĩka, tũrenda kwamba gũcokeria Ngai witũ ngatho nĩ tondũ wa haha atũkinyĩtie, nĩ tondũ wa marĩa atwĩkĩire, nĩ tondũ wa gũtwĩciria meciria mega ona meciria ma thayũ. Ubari huu tumekunja hakika imegharimika mkono wa Bwana. Basi nataka tukamwambie Bwana ni asanti na tukaombe ruhusa ili tukapate kuandamana na Mungu. Na hivyo basi naomba Hilary, maana uko mahali hapa, kupata kutuombea tukapata kuenenda pamoja na Mungu na tutabarikiwa. Tuombe. Asante Baba, na ni katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, yes, twasema ni asanti kwa siku ya leo my Father. Hii jioni tumejiashiria mikononi mwako, ukatupe nguvu, ukatupe uwezo, na tunaponenda kukusifu mairidima ukatukumbuke, ukatuchikirie. Tunajiashiria kwa mikononi mwako wakati tuko kwa Sky TV Kibo Bwana, kwa kila mmoja ukasimame na ukamtetee na ukampiganie. Tupe nguvu na utupe uwezo, hata mwenye atakuwa kitutazama my Father tumembarikisha tukaweze kuwa pamoja na yeye, na ni katika jina la Yesu Kristo Bwana tumeomba, atakuamini. Asante. Tunaenda kwa break kidogo, kisha tunarejea tukapate kusifu. Turoka nigetha tuthike gosho-ini, ndugathame mitambo-ini ya Sky Cable TV. Tweterere oro hau. Oh yes. Kayetekera guthaitheka, kayetekera guthaitheka, kayetekera guthaitheka, kayetekera guthaitheka, eoke kaigwa kiguthaitha,
thena Etekera guthaithika ikiga guthaitha ndi mũrwaru Etekera guthaithika ikitikira guthaithika Etekera guthaithika ikiga guthaitha kwĩ rũcinĩ Etekera guthaithika ikana guthaitha kwĩ mĩaraho Etekera guthaithika ikana guthaitha hwaĩ-inĩ Etekera guthaithika ikiga guthaitha kwĩna thĩna Ngai Etekera guthaithika indaguthaitha ũgathaithĩka Ngai Etekera guthaithika inani no ndirikenaga Etekera guthaithika itikira guthaithĩka Ngai Etekera guthaithika Ngai ũngĩgathaithwo nĩ athuri Etekera guthaithika ikanathaithwo nĩ atumia Etekera guthaithika Ngai ũngĩgathaithwo nĩ anake Etekera guthaithika Ngai ũngĩgathaithwo nĩ airĩtu Etekera guthaithika ikanathaithwo nĩ twana Etekera guthaithika imakũrehere mabatara Etekera guthaithika ikaindũka marekererie Etekera guthaithika indaguthaitha ũgathaithĩka Ngai Etekera guthaithika Ngai ndaguthaitha ũgathaithĩka Ngai Etekera guthaithika andũ othe makĩgũthaitha Etekera guthaithika inamagũthaitha me hamwe Etekera guthaithika ũngĩgathaithwo nĩ kanitha Etekera guthaithika ũngĩgathaithwo nĩ bũrũri Etekera guthaithika ikanathaithwo nĩ athamaki Etekera guthaithika ũngĩgathaithwo nĩ atongoria Etekera guthaithika Ngai mategagĩre gũtũ Etekera guthaithika Ngai no tũrĩ gũkenagĩra Etekera guthaithika indagũthaitha ndĩnyihĩtie Etekera guthaithika aĩtĩkĩra gũthaithĩka Ngai Etekera guthaithika ikana gũthaitha ndĩ rũru-inĩ Etekera guthaithika ingĩgokĩrĩrwo nĩ thũ Etekera guthaithika indagũthaitha ũgathaithĩka Ngai Etekera guthaithika Ngai ndagũthaitha ũgathaithĩka Ngai Etekera guthaithika indagũthaitha ũgathaithĩka Ngai Etekera guthaithika Ngai ndagũthaitha ũgathaithĩka Ngai Etekera guthaithika
ndĩmũririkane na Mephibosheti na Mordekai, ndĩmũririkane nĩ Ngai mũiguaga, ndĩmũririkane ngarutwo rũthiba, ndĩmũririkane na Mephibosheti na Mordekai, ndĩmũririkane nĩ Ngai mũiguaga, ndĩmũririkane ngarutwo rũthiba. Mephibosheti Mũisiraeli arĩ mũriũ wa Jonathani, atuĩkĩte kĩonje arĩ mũnini, ariganĩire kũu rũthiba. Ndĩmũririkane na Mephibosheti na Mordekai, ndĩmũririkane nĩ Ngai mũiguaga, ndĩmũririkane ngarutwo rũthiba, ndĩmũririkane na Mephibosheti na Mordekai, ndĩmũririkane nĩ Ngai mũiguaga, ndĩmũririkane ngarutwo rũthiba. Mephibosheti atũra rũthiba, emenete ũthia mũno, kwĩhoko wake wakinya mũico, Ngai wake akĩmũririkana. Ndĩmũririkane na Mephibosheti na Mordekai, ndĩmũririkane nĩ Ngai mũiguaga, ndĩmũririkane ngarutwo rũthiba, ndĩmũririkane na Mephibosheti na Mordekai, ndĩmũririkane nĩ Ngai mũiguaga, ndĩmũririkane ngarutwo rũthiba. Mũthamaki nĩwe wamũririkanire, kiuga nĩ kwenda kũmũteithia, nĩ kĩrĩkanĩro kĩao na ithe. Ndĩmũririkane na Mephibosheti na Mordekai, ndĩmũririkane nĩ Ngai mũiguaga, ndĩmũririkane ngarutwo rũthiba, ndĩmũririkane na Mephibosheti na Mordekai, ndĩmũririkane nĩ Ngai mũiguaga, ndĩmũririkane ngarutwo rũthiba. Mordekai atũra kĩhingo-inĩ, anyarĩtwo nĩ Hamani, rĩrĩa athondekeirwo kũũragwo, Ngai wake akĩmũririkana. Ndĩmũririkane na Mephibosheti na Mordekai, ndĩmũririkane nĩ Ngai mũiguaga, ndĩmũririkane ngarutwo rũthiba, ndĩmũririkane na Mephibosheti na Mordekai, ndĩmũririkane nĩ Ngai mũiguaga, ndĩmũririkane ngarutwo rũthiba. Mũthamaki Ahasuerusu waririkanirie Mordekai, nĩ
Yodo Valeria Dagakoramo Modeka yake ido ya ido Demoririkane Namo vibo shedi Ana Mordekai Demoririkane Negai moiguada Demoririkane Garukoro diba Demoririkane Namo vibo shedi Ana Mordekai Demoririkane Negai moiguada Demoririkane Garukoro diba Kinya moisho roga mawea dio sagarare todo kekai wa idarege demoririkane namo vibo shedi ana Mordekai demoririkane negai moiguada demoririkane garukoro diba demoririkane Namo vibo shedi ana Mordekai Demoririkane negai moiguada Demoririkane garukoro diba Gutambũrũkia Ngai na rwĩmbo ĩra mũndũ ũcio ngeitha rĩa gũtambũrũkia Ngai nĩ rĩakinya ĩtĩkĩra gũcĩa na mũndũ ũcio ũngĩ ĩtĩkĩra gũcĩa na mũndũ ũcio ũngĩ your neighbor mwĩre tũke tũtambũrũkie Ngai gũkũ gwa Sky Cable TV Kenya nĩgetha twĩre Ngai nĩ wega tũtambũrũkie Ngai tambũrũkia Ando maregire Ngai Israeli makĩoithio mũhiana no nĩ Jezebeli Elijah gwake oya Ngai mũno akĩrũgamia mbura Elijah akiuma mũciĩ akĩra andũ memũrĩ njathana mũtinyo nĩgũkũgĩa ng'aragu mĩaka ĩtatũ na gacoka mwamenya Jehova nĩwe Ngai Inyue Negũkũgĩa ng'aragu Mere Gũkĩgĩa ng'aragu nĩ Isiraeli mũthamaki agĩathana rĩrĩa Elijokire ona nabii mũcemania kĩrĩma igũrũ Elijah akiuma mũciĩ akĩra andũ memũrĩ nĩgũkũgĩa ng'aragu mĩaka ĩtatũ na gacoka mwamenya Jehova nĩwe Ngai Jehova Ngai wa Jesi Gũkĩgĩa ng'aragu na Isiraeli mũthamaki agĩathana akiuga rĩrĩa Elijokire ona nabii mũcemania kĩrĩma igũrũ Elijah akiuma mũciĩ akĩra andũ memũrĩ njathana mũtinyo nĩgũkũgĩa ng'aragu mĩaka ĩtatũ na gacoka mwamenya Jehova nĩwe Ngai Nĩgũkũgĩa ona ihinda rĩrĩ no taguo gũtariĩ magĩte na Ngai gĩa kũmera mbagĩra ũrĩa mekwenda nĩ kwaga kũiganĩra ũrĩa menda Elijah akiuma mũciĩ akĩra andũ othe nĩgũkũ
Ndacokia ng'aragu mĩaka ĩtatũ na ngacoka mwamenya Jehova nĩ Ngai. Inyuĩ tambũrũkiai Ngai. Gũkũ nĩ gwa Sky Cable TV na mũndũ mũrathime Job Ayuba. Haya tambũrũkia Ngai na wĩtĩkĩre gũshare, ĩtĩkĩra gũshare na mũndũ ũcio ũngĩ nĩgetha tũrathimanĩrio hamwe, tũtambũrũkie Ngai twĩ hamwe, tũrathimanĩrio hamwe nĩ Ngai. Israeli makinya Jorodani, makiringa rũũĩ Jorodani, gũkwarĩ na itũũra rĩa Jeriko rĩarigicĩirio na rũthingo rũnene, rũthingo na rũthingo rũnene, rũthingo rũnene rwa Jeriko rũkĩmomoka nĩ hinya wa Jehova mũnene wa ita, rũkĩmomoka nĩ hinya wa Jehova mũnene wa ita. Ayo rũu rwĩmbo Jehova nĩerire Mũhanuni itũũra rĩrĩ nĩndĩrĩneanĩte moko-inĩ maku Joshua tiga guoya, ũrĩa wothe ngũgwatha, rũmĩrĩra ũrĩa wothe ngũgwatha. Rũthingo rũnene rwa Jeriko rũkĩmomoka nĩ hinya wa Jehova mũnene wa ita, naruo rũkĩmomoka nĩ hinya wa Jehova mũnene wa ita. Jehova ithandũkũ makagwaria kaingĩ mũnĩme thutha mũrĩthiũrũrũke maita mũgwanja. Rũthingo rũrũ nĩ rũkũmomoka, rũthingo rũrũ nĩ rũkũmomoka, rũthingo rũnene rwa Jeriko rũkĩmomoka Jehova mũnene wa ita, naruo rũkĩmomoka Ngai nĩ hinya wa Jehova mũnene wa ita. Rũthingo ruothe rwĩ mbere yaku rũromomoka. Aya rũthingo ruothe rũromomoka. Aya athiĩ igũrũ ndamũthaitha ya mũmenyithie ũrĩa ciana na cia kwĩhĩtithia aigire hoya na nĩũkũhe maĩ nĩtũneigire maĩ mega macio maĩ haleluya na maĩ me muoyo ũcio mutumia moya Mutamalia mutumia ũyũ ndũwe maĩ nyue macio maĩ haleluya maĩ me muoyo. Oya ũcio nĩ mũndũ mũrathime nĩnyathũkĩtie nĩ Mwathi Jesũ mwĩre niĩ ngaiganĩra nĩkĩo wonaga ndĩna gĩkeno kũnyua maĩ me muoyo maĩ
Tunagira mae mema Amasio mae Hallelujah Ana mae memoyo Gai Shoni vitu Reka tunywe mahayo Aendelea Jesu akinyinako Nigina githima kia Jakubu Akerireria kunywa mai ho Mai Tunagira mai mema Amasio mai Hallelujah Mai memoyo Haya Reka tunywe maye Jimmy wa PBB Haya Rhys Job Rhys Job Ithuĩ twĩ na manage magũkenia Jehova atĩ ithuĩ twĩ manage magũkenia Jehova Haya Pendo Kimani Chere Haya Ithuĩ twĩ manage magũkenia Jehova Ithuĩ twĩ manage magũkenia Jehova Tũmenagwo nĩkĩ na ithuĩ twĩ manage Athuri tũrũina tondũ twĩ manage Tũrũine na inya tondũ twĩ manage Tũgoce Jehova tondũ twĩ manage Tũcambagio nĩkĩ na ithuĩ twĩ manage Tũrũine na inya tondũ twĩ manage Manage magũkenia Jehova Haya Ũcio mũndũ mũrathime Tũgoce hamwe Tũrũine na inya tondũ twĩ manage Tũgoce watheru tondũ twĩ manage Tũcambagio nĩkĩ na ithuĩ twĩ manage Manage magũkenia Jehova Ngai ithuĩ twĩ manage magũkenia Mesia Jesu nĩ ũnjiganĩte Ndirĩ na ũngĩ nĩ ũnjiganĩte Jesu nĩ ũnjiganĩte Ndirĩ na ũngĩ nĩ ũnjiganĩte Ndirĩ na ũngĩ nĩ ũnjiganĩte Wendani waku nĩ ũnjiganĩte Ndirĩ na ũngĩ nĩ ũnjiganĩte Naguo hinya waku nĩ ũnjiganĩte Ndirĩ na ũngĩ nĩ ũnjiganĩte Ndirĩ na ũngĩ nĩ ũnjiganĩte Jehova Utambũrũkia Ngai Thayũ waku nĩ ũnjiganĩte Ndirĩ na ũngĩ nĩ ũnjiganĩte Ndirĩ na ũngĩ nĩ ũnjiganĩte Jehova Reke tũtambũrũkie Ngai
Andina morato tanani ange Itakenya joe Reitamoe Yaenda kendo Kia keoro Ikamotiga Kinya koimadwe Indiata kindo Kiega kegoro Itakerekerea Ira sakayo Koero meria Nikendo kiega Kore dhafu Na kore vela Jehovah. Jira, Nidia, jira moyo, akero, kemurekera, nikamotiga, kinyago imale. Indiata kindo, kiega kegoro, Akerekerea, ira sakayo, koero meria, nekendo kiega, kore dhafu, na kore vela. Kemani. Nyona goderi Imane na moka nyona gomeago Tigetigera imakani atiathi Wekaniona natamwaki Imiata kindo kiega kigoro Akionekeria ire sakayo Koero meya nekindu kiega Kuri dhahabu na kuri fedha Kegosho balde. Nareu mwathani nigumenyete Inamuthabia niuthambitie Gitage mato Igwe mahoya Aria tuhoya riu ndithita Imiata kindo kiega kigoro Akionekeria ire sakayo Koero meya nekindu kiega Kuri dhahabu na kuri fedha Jehovah. Ndigũkũhoya maingĩ mwathani Ojikaragie Gĩtakinya gwaku ngaheo thũmbĩ Na tũre nawe tene na tene Ndiata kindo kĩega kĩgoro Akionekeria ire sakayo Koero meya nĩ kĩndũ kĩega Kũrĩ dhahabu na kũrĩ fedha Jehovah. Aya. Ngai akenagia mũndũ ũrĩa kwenda gũkenia Arathima mũndũ ũrĩa amũrĩire Emanoa Yarathimirwo nĩ Ngai atarĩgĩrĩire Akemanoa Yarathimirwo nĩ Ngai atarĩgĩrĩire Wajethi Mũtumia wa Manoa nĩre mũgeni Akamenyaga nĩ mũraika wa Mwathani Ngai akĩmwĩra Nĩkũgĩa mwana mũnabii wa Jehova Ake Ngai akĩmwĩra Nĩkũgĩa mwana mũnabii wa Jehova Ake Ngai amwathire ndakakũnyua ndibei Kĩndũ kĩrũrũka na kĩndũ kĩmũgira Nĩekũgĩa mwana Amũrĩirwo Ngai ahonokia Isiraeli Ũndũ nĩekũgĩa mwana Amũrĩirwo Ngai ahonokia Isiraeli Jehovah. Ngai wĩ mwega. Aya. Ngai Emana oiguo tiona thaithire Ngai Woya kiuga nĩkwenda kuona mũndũ ũcio wa Ngai Mũraika agĩũka kĩmayorobe hamwe na mũtumia Ake mũraika agĩũka kĩmayorobe hamwe na mũtumia Agwĩkũrũka timu na nĩgũthiĩ kwa ngoma Ĩgĩna gũthĩra ta nĩgũtega jehanamu Ĩgũthiĩ Tereku Ĩgũthiĩ kwa Delila na nĩwe
Saitani uga guthio taraku Nĩgũthiĩ kwa Delila na nĩwe Saitani Jehova akorwo ndakena no kenio nĩ mwathani niĩ Eka akeregwa gũkũ nĩ gwa Sky Cable TV na mũndũ mũrathime Job Ayub twende shukua shukua korwo ndakena no kenirio nĩ mwathani Korwo nderaire Ngai gũtũũra gwakwa na gũkua gwakwa ndeumithio Ngai gũtũũra gwakwa gũkua gwakwa ndeumithio Ngai na niĩ korwo ndakena no kenirio nĩ mwathani korwo nderaire Ngai gũtũũra gwakwa na gũkua gwakwa ndeumithio Ngai akue gũtũũra gwakwa gũkua gwakwa ndeumithio Ngai ũcio mana yarathimirwo nĩ Ngai aterĩgĩrĩire ũcio mana yarathimirwo nĩ Ngai aterĩgĩrĩire twine mana yarathimirwo nĩ Ngai aterĩgĩrĩire twine mana yarathimirwo nĩ Ngai aterĩgĩrĩire Inua haya acheza ya Bwana kidogo haya gĩthana gĩa gũtambũrũkia Ngai ithana rĩa gũtambũrũkia Ngai na mũndũ mũrathime Job Ayub na gũkũ nĩ gwa Sky Cable TV Kenya inyuothe mũnjuge tũinĩre Ngai Tũroge tũinĩre Jesũ Mwathani inyuothe mũnjuge tũinĩre Ngai tũroge tũinĩre Jesũ Mwathani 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 Tũroge rĩu aha athuri mũnjuge tũinĩre Ngai tũroge tũinĩre Jesũ Mwathani atumia mũnjuge tũinĩre Ngai tũroge tũinĩre Jesũ Mwathani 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 kanitha mũnjuge tũinĩre Ngai tũroge tũinĩre Jesũ Mwathani abori mũnjuge tũinĩre Ngai tũroge tũinĩre Jesũ Mwathani tũroge tũinĩre Jesũ Mwathani tũroge tũinĩre Jesũ Mwathani haya Ngai ona makĩrũrũkana mũndũ mũrathime nĩ mũrathime ũcio mũrathime ndangĩrumĩka mũndũ mũrathime nĩ mũrathime ũcio mũrathime ndangĩrumĩka ona makĩrũrũkana mamũrume ũcio mũrathime ndangĩrumĩka ona mangĩnyitana moko mamũrume ũcio mũrathime ndangĩrumĩka ona mangĩoya mabanga mamũteme ũcio mũrathime ndangĩrumĩka ona mangĩra ũtukũ matarĩ nguo ũcio mũrathime ndangĩrumĩka ona mangĩikũrũka gwa kabuere ũcio mũrathime ndangĩrumĩka ũcio mũrathime nĩ mũrathime ũcio mũrathime ndangĩrumĩka acukua Jehova ũcio mũrathime ndangĩrumĩka ũcio mũndũ mũrathime ndangĩrumĩka
Ucio mũrathime ndangĩrumĩka. Ona mangĩrarwo tukũ matarĩ nguo. Ucio mũrathime ndangĩrumĩka. Ona mangĩyugithia atĩ ti mũrathime. Ucio mũrathime ndangĩrumĩka. Oya kĩrathimo. Ucio mũndũ mũrathime ndarĩ hĩndĩ angĩrumĩka. Ngai. Aya. Ane tuinage Sayuni. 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 Itorogage Sayuni. Orogage Sayuni. Itorogage Sayuni. Orogage Sayuni. Itorogage Sayuni. Orogage Sayuni. Itorogage Sayuni. Orogage Sayuni. Korogero. Aya. Ani waga muno Ngai. Ũrigũtire ũndũ tũkiuga tũtugire nĩ wega. Ani waga muno Ngai. Ĩkũrana gĩthuri. Ũrigũtire ũndũ tũkiuga tũtugire nĩ wega. Ani tuinage Sayuni. Tuinage Sayuni. Tuinage Sayuni. Tuinage Sayuni. Turugage Sayuni. Orogage Hey, Turugage Sayuni. Orogage Sayuni. Jehova. Aya. Iwega muno Ngai. Korathimana kego. Gũtirĩ ũndũ tũkiuga no tugire nĩ wega. Iwega muno Ngai. Gĩkũhonokia nake gũtirĩ ũndũ tũkiuga no tugire nĩ wega. Turuinage Sayuni. Tũrũinage Sayuni. Tũrũinage Sayuni. Tũrũinage Sayuni. Turuinage Sayuni. Tũrũinage Sayuni. Tũrũinage Sayuni. Tũrũinage Sayuni. Ngai wa magegania. Ũyũ nĩ Ngai wa magegania. Ngai wa magegania. Ũyũ nĩ Ngai wa magegania. Na mũndũ nĩ wa magegania. Ũyũ nĩ Ngai wa magegania. Ndahenanagia nĩ wa magegania. Ũyũ nĩ Ngai wa magegania. Jehova. Nĩ wa magegania. Ũyũ nĩ Ngai wa magegania. Ũrathimani nĩ wa magegania. Ũyũ nĩ Ngai wa magegania. Ũyũ nĩ Ngai wa magegania. Ũyũ nĩ Ngai wa magegania. Jehova. Ngai wewe. Oi vai. Ũgũtũra gwake nĩ wa magegania. Ũyũ nĩ Ngai wa magegania. Tũrathimĩte nĩ wa magegania. Ũyũ nĩ Ngai wa magegania. Na mũndũ nĩ wa magegania. Ũyũ nĩ Ngai wa magegania. Akomwambararia nĩ wa magegania. Ũyũ nĩ Ngai wa magegania. Asitaria chanendora Bwana. Sitaria chanendora Bwana. Asitaria chanendora Bwana. Sitaria chanendora Bwana. Atijana mukiria cha mimi sitaria cha. Sitaria chanendora Bwana. Mukiria cha mimi sitaria cha. Sitaria chanendora Bwana. Sitaria chanendora Bwana. Sitaria chanendora Bwana. Nimeapa. Jehova jire. Ai. Nimeapa sitaria cha. Huyo ni mundu murathima. Vijana mukiria cha mimi sitaria cha. Sitaria chanendora Bwana. Awase mukiria cha mimi sitaria cha. Sitaria chanendora Bwana. Tuote wakiria cha mimi sitaria cha. Sitaria chanendora Bwana. Tutaria cha
Bwana. Sitaliacha neno la Bwana. Sisi hatuachi neno la Bwana. Sitaliacha neno la Bwana. Tutaliacha neno la Bwana. Sitaliacha neno la Bwana. Sisi hatuachi neno la Bwana. Sitaliacha neno la Bwana. Jehova Jireh, Kristo wagotea washokea dado. Oh, Sitaliacha neno la Bwana. Sitaliacha neno la Bwana. Wote wakiliacha, mimi sitaliacha. Sitaliachi neno la Bwana. Sitaliacha neno la Bwana. Sitaliacha neno la Bwana. Musiliache neno la Bwana. Sitaliacha neno la Bwana. John, usiliache neno la Bwana. Sitaliacha neno la Bwana. Ilale, usiliache neno la Bwana. Sitaliachi neno la Bwana. Asema huachi neno la Bwana. Sitaliachi neno la Bwana. Asema huachi neno la Bwana. Sitaliachi neno la Bwana. Asema huachi neno la Bwana. Sitaliachi neno la Bwana. Oh, mimi siachi neno la Bwana. Sitaliachi neno la Bwana. Oh, mimi siachi neno la Bwana. Sitaliachi neno la Bwana. Haleluya, Ngai wa karumbeta. Yesu agĩtana igũrũ. Haleluya, Ngai wa karumbeta. Yesu agĩtana igũrũ. Gokĩra ndiga mothe. Gokĩra ndĩmatige. Gokĩra ndiga mothe. Gokĩra ndĩmatige. Ngai wa karumbeta. Yesu agĩtana igũrũ. Mũtumia wakwa nyendete. Gokĩra ndĩmũtige. Kĩndũ waku wendete. Gokĩra ndĩmũtige. Wĩra wakwa nyendete. Gokĩra ndĩmũtige. Haleluya, Ngai wa karumbeta. Yesu agĩtana igũrũ. Haleluya, Ngai wa karumbeta. Yesu agĩtana igũrũ. Gokĩra ndiga mothe. Gokĩra ndĩmatige. Gokĩra ndiga mothe. Gokĩra ndĩmatige. Jehova, Jehova, Haya, haya. Haya. Athuri nĩ mwĩtĩirwo muoyo. Maraũka mũinĩra Ngai akene. Athuri nĩ mwĩtĩirwo muoyo. Maraũka mũinĩra Ngai akene. Athuri nĩ mwĩtĩirwo muoyo. Maraũka mũinĩra Ngai akene. Atumia nĩ metĩirwo muoyo. Maraũka mũinĩra Ngai akene. Airĩtu nĩ metĩirwo muoyo. Maraũka mũinĩra Ngai akene. Mwĩtĩo wa thĩ ĩno ndikwenda. Maraũka mũinĩra Ngai akene. Mĩtĩo ya thĩ ĩno ndikwenda. Maraũka mũinĩra Ngai akene. Arahũka. Arahũka, tambũrũkia Ngai. Tambũrũkia Ngai. Akanitha nĩ mwĩtĩirwo muoyo. Maraũka mũinĩra Ngai akene. Bũrũri nĩ mwĩtĩirwo muoyo. Maraũka mũinĩra Ngai akene. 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 Ai, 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 ai. Jehova, Arahũka itu-inĩ rĩa Ngai akene. Haya, gũkũ no gũtambũrũkia Ngai. Haya, sha. Shangwe, hallelujah, shangwe, hallelujah. Shangwe, hallelujah, shangwe, hallelujah. Hallelujah, shangwe, hallelujah. Shangwe,
haleluya, shangwe, haleluya. Shangwe tu mwambundu shangwe, haleluya. Shangwe, haleluya, shangwe, haleluya. Shangwe tu mwinue shangwe, haleluya. Shangwe, haleluya, shangwe, haleluya. Haya. Shangwe tu mwimbie shangwe, haleluya. Shangwe, haleluya, shangwe, haleluya. Shangwe tu mwambundu shangwe, haleluya. Shangwe, haleluya, shangwe, haleluya. Bendera yake Yesu sasa inapepea. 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 Bendera ya Injili sasa inapepea. Bendera yake Yesu sasa inapepea. Peperusha, peperusha, peperusha bendera. Bendera yake Yesu sasa inapepea. Peperusha, peperusha, peperusha bendera. Bendera yake Yesu sasa inapepea. Bendera ya ushindi sasa inapepea. Bendera yake Yesu sasa inapepea. Bendera ya Injili sasa inapepea. Bendera yake Yesu sasa inapepea. Haya. Nego tamborokia Ngai guku gwa Sky Cable TV Kenya. Ina mundu murathime. Abebat. Igwa wega Igwa wega. Ukigosha mwathani. Hey. Hey. Hey, hey. Ha, hey, hey. Ebaora reitura ineria thane. Etera yesira na tibodeo. Neiguira oruona gukioyo. Eyana na itora ineria thane. Abeyana no. Tora ineria thane. Ona gwagithie kwaria na yahuni. Andu aria kimeamũrĩire Ngai. Ethuna thogini ciũngano-inĩ. O mũthenya matorie mũhianano. O mũthenya Matorie mũhianano. Jehova, tambũrũ Ngai, tambũrũ tambũrũ tambũrũkia Ngai. Aya. Gĩkĩama gĩa thuni gĩkĩ Kĩrĩa mũnyitagĩra. gĩtagwo kĩama kĩa mbayo. Gĩkĩ mwĩra ithuĩ tũrenda kũmenya. ũhoro ũyũ Mwega ũkũrutana. Ũhoro ũyũ mwerũ ũkũrutana. Paũlũ akĩrũgama gatagatĩ. kĩama kĩrĩa mbara akiuga Nĩkuona ithuĩ mũtũire mũrũmĩtie. Ũndũ wa ũnyinyi mũno mũno. Paũlũ Ũnyinyi mũno mũno. kĩgongona kĩanyu nĩkĩandĩkĩtwo. Gĩkĩ nĩ kĩa Ngai ĩretwo ĩyo. Ĩrĩa mũhoyaga Mũtekũmenya. Nĩkĩo kũhunjia nĩguo mũkĩmenye anĩkĩo kũhunjia nĩguo mũmĩmenye. Aya. Tambũrũ. Tambũrũ. Ambũrũkia Ngai. Tambũrũ. Ambũrũkia Ngai. Tambũrũ. Ambũrũkia Ngai. Paũlũ akĩrũgama gatagatĩ. Kĩama kĩa mbara akiuga. Nĩkuona inyuĩ mũtũire mũrũmĩtie. Maũndũ ma ũnini mũno mũno. Maũndũ ũnini Mũno mũno. kĩgongona kĩanyu nĩkĩandĩkĩtwo. Gĩkĩ nĩ kĩa Ngai ĩretwo ĩyo. Rĩrĩa mũhoyaga mũtekũmenya. Gĩkĩo kũhunjia nĩguo mũmĩmenye. Anĩkĩo Kũhunjia nĩguo mũmĩmenye. Paũlũ arĩ itũũra-inĩ rĩa Athene. Etereire Sila na Timotheo. Nĩaiguire ũru ona gũkĩhoyo. Itũũra-inĩ rĩa Athene. Ĩmĩyanano. Itũũra-inĩ rĩa Athene. watu wa pipeline nĩ mũraigua
Ate? Watu wa pipeline. Watu wa pipeline. Watu wa gari choje. Aliens Mwangi. Aya. Hali ya tasia. Ateo. Aliens Ipauru muhujia oro Mamuia wako liuka kwa Jesu. Ya ujirie oro yomora. Matore ine moje matore ni. Kolini dho Garatia. Efeso Roma na Kolosai Wa Filipi ya ujirie. na Keuja Thessalonike. Atea. Watu wa Githurai. Rabara jijoi. Angĩ ciothe a nduri Ipaura kĩhunjĩria ndũrĩrĩ Ameraga mũciari andũ a Ngai. Rĩu nĩ mũgũtuĩka andũ a Ngai. Mũtĩkĩra Ngai amũhonokia. Akorini tho Galatia, Efeso, Roma na Kolosai. nĩahunjirie Ngai Yahudirie. Thesalo- Akĩhunjia gũ Thessalonike. Jehova. Reverend Jeni wa Githurai 45. Nĩ ũraigua? Igua tu maũi. Ai. na andũ arĩa othe matarĩ andũ akwa Acio nĩo magatuĩka andũ akwa. Mũtumia ũrĩa tũire mendetwo. Ũcio nĩwe ngenda mwendwa wakwa. Akorini tho Galatia, Efeso, Roma na Kolosai. Wahudirie. Yahudirie. Ngai na Akĩhunjia gũ Thessalonike. Bishop Samuel Kariobangi nĩ ũraigua? Ũtambũrũkia Ngai. andũ arĩa othe matarĩ andũ akwa Acio nĩo magatuĩka andũ akwa. Mũtumia ũrĩa Ũndũire mendetwo. Ũcio nĩwe ngenda mwendwa wakwa. Akorini tho Galatia, Efeso, Roma na Kolosai wa Filipi nĩahunjirie. Akĩhunjia gũ Thessalonike. Haya, Oye. atĩ kwaririo nũ na ũ Ngai. tũkĩmirindĩra mwana Aya. Pastor Anthony Karuya Aya. ũwe kũrĩa Gĩtengera tambũrũkia Ngai hamwe na ithuĩ gũkũ nĩ gwa gũtambũrũkia Ngai Aya. Aborokia Ngai. Tambũrũkia Ngai. tambũrũkia Ngai Aya. tambũrũ aya akwaririo ndũ na ũkanitha Haleluya, Jesu, haleluya. akwaririo ndũ na ũkanitha Haleluya, Jesu, haleluya. andũ othe magĩũkĩra na igũrũ Haleluya, Jesu, haleluya. makĩrũgĩra Jehova na bunjo Haleluya, Jesu, haleluya. andũ othe makĩũgĩra Mwathani Haleluya, Jesu, haleluya. magĩkũra ritho nĩguo magoce Haleluya, Jesu, haleluya. magĩkũra ritho nĩguo magoce Haleluya, Jesu, haleluya. magĩkũra ritho nĩguo magoce Haleluya, Jesu, haleluya. Bishop Jao. Haya. Bishop Jao. akwaririo ndũ na ũkanitha Haleluya, Jesu, haleluya. athuri magĩũkĩra na igũrũ Haleluya, Jesu, haleluya. makĩgooca Jehova na rwĩmbo Haleluya, Jesu, haleluya. makĩbiririndĩra Mwathani Haleluya, Jesu, haleluya. makĩbiririndĩra Mwathani Haleluya, Jesu, haleluya. biriribirinda kwa Ngai Haleluya, Jesu, haleluya. biriribirinda kwa Ngai Haleluya, Jesu, haleluya. biriribirinda kwa Ngai Haleluya, Jesu, haleluya. atumia magĩũkĩra na igũrũ Haleluya, Jesu, haleluya. makĩbiririndĩra Mwathani Haleluya, Jesu, haleluya. biriribirinda kwa Ngai Haleluya, Jesu, haleluya. biriribirinda kwa Ngai Haleluya, Jesu, haleluya.
Mukoji. PBB. No piririria guko. Haya. Agwariria no nao anake. Haleluya, Jesu, haleluya. Yana John yake amana igoro. Haleluya, Jesu, haleluya. Yana John yake amana igoro. Haleluya, Jesu, haleluya. Ya John yake firiri nderangai. Haleluya, Jesu, haleluya. Ya firiri ndayangai. Haleluya, Jesu, haleluya. Ya firiri ndayangai. Haleluya, Jesu, haleluya. Ya kwaririo no na otuthe. Haleluya, Jesu, haleluya. Ya kwaririo no na otuthe. Haleluya, Jesu, haleluya. Ya hira riakio ya guoko na iguru. Haleluya, Jesu, haleluya. Ya hira riakio ya mwathani. Haleluya, Jesu, haleluya. Ya firiri ndakwangai. Haleluya, Jesu, haleluya. Ya hira riake firiri nderangai. Haleluya, Jesu, haleluya. Ya firiri ndakwangai. Haleluya, Jesu, haleluya. Ya igwathe to firiri nderangai. Haleluya, Jesu, haleluya. Ya firiri ndakwangai. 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 Haleluya, Jesu, haleluya. 1 2 3 kamata. Amen. Ate taboro taboro. Taboro kiagai. Taboro taboro. Taboro Ye kiagai. taboro taboro. Taboro kiagai. Ye taboro taboro. Taboro kiagai. Ni Ngai waigire. Taboro kiagai. Wakinya wera-inĩ. Taboro kiagai. Ũrĩ gwaku mũciĩ. Taboro kiagai. Wĩna ciana ciaku. Taboro kiagai. Nĩ taboro taboro. Taboro kiagai. Wakinya gũkũ ceceni. Taboro kiagai. Nĩ taboro taboro. Taboro kiagai. Nĩ tũrataboro. Taboro kiagai. Ithuĩ no gũtaboro. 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 Taboro kiagai. Oh, hallelujah. Hallelujah. Bwana asifiwe. Amen. Taboro taboro. Taboro kiagai. Taboro taboro. Taboro kiagai. Taboro taboro. Taboro kiagai. Gũtirĩ ũndũ ũngĩtũreka gũkũ Atire ũndũ. tiga o gũtambũrũkia ithe witũ Ngai. Hallelujah. Tiga o gũtambũrũkia ũcio watuombire. Yes. Tiga o gũtambũrũkia ũcio watwĩtire. Oh yes. Na nĩ tũrĩ na andũ angĩ twĩ nao tũtirĩ aika. Mm. Nĩ kũrĩ andũ angĩ maratambũrũkia Ngai hamwe na ithuĩ. Nĩguo. Nĩ kũrĩ andũ angĩ marabiririe ndĩra Ngai hamwe na Oh, ithuĩ. yes. Na he mũthuri wĩtagwo Jimmy wa Jeni wa PBB. Asante. Aroiga gũka mũkũnji. Ndugu Jimmy. yangu. No kũbiriri ndĩra Ngai. Kũbirira. Na rĩu Jimmy ũmũthenya kũbatara erwo atĩrĩrĩ. Yes. Nĩ tũthithinire mũno. Eh. Nĩ tũthithinire mũno. Eh. Nĩ kũbatara erwo atĩrĩrĩ. Na wĩcina jeshi ni Jimmy Jimmy wa nawe. PBB na rĩu wĩ mũrathimeri. Ikĩrĩa jeshi kĩndũ ĩrĩa ĩnyue maĩ. Jimmy. Tũnyuaga tubia. Jimmy. Angalau katupia. We Jimmy we. Jimmy nĩ tũĩ kamũkũnji mawĩko marĩa wĩkaga. Igona. Mawĩko marĩa wĩkaga kũrĩa kamũkũnji nĩ tũmaine. Ũguo aroiga atĩ rwĩmbo kwagĩra no tondũ rwĩmbo nĩ rwagĩra. Jimmy Jeni wa PBB tondũ rwĩmbo nĩ rwagĩrire o kwagĩra rĩu nawe gũrĩra jeshi gatubia. We nĩ wageithio mũno nĩ Prophetess Aaron Prince. Rwĩmbo rwĩ chocho. Ũcio nĩ mũtungatĩri witũ. Ũcio nĩ mũtungatĩri witũ na nĩ mũnabii witũ. Hallelujah. Etagwo Prophet Aaron Prince. Nĩ Ngai. Ũcio nĩ mũnabii Wa Ngai. na nĩ atũrathagĩra na akwĩra rũciũ gũkahana. Oiga rũciũ gũgekeka nĩ gũgekeka. Oi, Nĩ ma. tondũ ũyũ nĩ mũnabii. Wow. Neno nĩ ndungata ya Ngai. Twĩna mũndũ etagwo Sky Kimbo. Ekũrĩa matũra-inĩ ma Booston. Booston. Arauga Joba Urban the Banda. Ndio. Arwĩmbo nĩ rwega mũno mũno. Mwagithio mũno kuma kũrĩa Booston. Booston. Aramwĩra mũtambũrũkie Ngai biũ. Na oiga mũtikamakio nĩ gatubia. No mũkũnyua gatubia nĩ ũndũ wa Ngai. Tũkundie. Tũkundie gatubia. Thengio mũno kũrĩa Booston rĩ ona tũngĩkunda wana kũu rĩ. Twagaithio nĩ andũ marĩ Ni Boston. Boston kũrĩa malaika. Wango wango. Atĩ kũu no mwaka ũthiĩ na ndege. Yeah. Na kũu no mwaka ũthiĩ na ndege. No Na tũrĩthiĩ. tũratũma kĩnanda. No tũrĩthiĩ. Tũgatũma mũgambo witũ. Ndio. Magatambũrũkia Ngai hamwe na ithuĩ. Amen. What a wonderful God. Amen. Fantastic. Hallelujah. Arogocwo ũyũ mũthamaki. Amen. Nĩ harĩ mũndũ wetagwo Rose the Blazer. Nĩ ndĩramuona mũno
kai wa Jesse anyitwo nĩ roho. Yes, nĩ kũrikĩra. na nĩ roho wa Ngai, nĩ roho mwega. Hallelujah. Hallelujah. Oh, yes. Rosi aroiga nĩ hagira mũno. Nĩ wagĩte nĩ mũtungatĩri wĩtagwo Anthony Ngaruiya Davis akuma kũrĩa itũra rĩa Gĩtengera. Arakwĩra Ngai wa muoyo amũrathime mũno, arauga ndani sana. Amen. He mũndũ wĩtagwo Samson Masesi. Samson Masesi aroiga ndani kabisa. Oh, yes. Mwangi Alice aroiga tunda Oh, from yes. Embakasi. You Yeah. are doing well and you are very smart. Oh, yes. Thank you muno nĩ njũĩ. Hau iga twĩ smart nĩ matwĩ smart. Thank you Ngai akũrathime. Kĩndũ wa yours akoeria Peter Ndegwa aroiga ndani. MC Njuguna Mwangi Kemeri. Ndio. MC Njuguna Mwangi Kameri. Kameri. Aroiga twende sana. Oya Kameri we. Kameri we. Aya nĩ andũ wega a Ngai. Magida, twĩna mũndũ wĩtagwo Magida John. Ndio. Ati shout out Pastor wa Jesse and the entire team. Hallelujah. Aroiga ati ona ũkĩgithagia andũ arĩa angĩ rĩ. Apogithe jambe ono ngarũ mũno. Iyo ĩna gacati ka blue. Nĩguo ĩro nĩ Magida. Magida nĩ ndakinyia ngeithi. Mũndũ ũyũ no gũita araita thithi no gũkũ. Ũguo nĩ tondũ wa Mwathani. Jesse. Kwenyera Jehova Ngai ũũ rĩ, gũtambũrũkia Ngai ũguo rĩ, hena kahinya karahũthĩka handũ. No mwĩre angeithirie Reverend John mũno na Reverend Mwangi. Nĩ kũmaha othe matambũrũkie. Matwĩroragĩra me hamwe. Tũrĩ kũingĩra kĩgoco. Reverend Mwangi na Reverend John. Na mũtumia wake nĩ pastor. Yeah, pastor. Meheragia metha. Yes. Kerwĩmbo rũcike. Kerwĩmbo rũcike. Matige cine Jesse kĩthi. O mũndũ na mũinĩre wake. Nĩ kerwĩmbo rũcike. Kerwĩmbo rũcike. Ndio. O mũndũ na mũinĩre wake. Wake. Bata nĩ Jehova Ngai atambũrũke. Hallelujah. Haya, thank you. Sky Kibaro iga chia. Na kũiga raiki sudongo. Akuga kĩgoco kwagĩra nĩ Mwathani. Acio mohe iremba. Rĩu manũ ũcio. Auga Ben Kamaina aroiga andũ acio nĩ makundĩkwo. Apostle aranjĩra we mũndũ mũrathime. Ben Kamaina we. Makundĩke ndĩrero nĩ mũkundĩke. Nĩ Ngai wa rege. Boston well represented. Mũrĩ smart mũno andũ Ngai. Boston fiti. Ati mwĩ smart mũno. Rĩu rĩ ona rĩu acio mekũraihu ũguo. Ũguo mwĩ smart merei bado. No mamwĩkĩrĩre nginya gakora kangĩ mũigatĩrĩre andũ acio rĩ gatimu kau rĩ reke gathimo gathuti kangĩ hau cokera hau reke mathimo gathuti kangĩ reke mekĩre ka uniform Mwathani nĩgetha gũtuĩke ta Sky Kimbo TV Kenya yes nĩgetha tũgĩtambũrũkia Ngai andũ a Boston makaigua kwagĩra Eliud Kimani Baba Shiro aroiga twende sana Ristop aroiga pamoja sana ninawawochi nyinyi na mkosimata na ũgeithie jambe ĩyo ũgeithie ithe wa rĩu nũ ũcio nake nũ ũcio ndangiuga mwanake oiga atĩrĩrĩ mawĩko marĩa wĩkĩte thutha ũyũ nĩ ũmoine ũcio no Rebeka we Jimmy wa BBB aroiga atĩ tuned from Kamukunji salimia Bro John Cheka and you are so smart. Na ndera John atĩrĩrĩ agatubia nĩ kega atĩ tũrĩigire mũthenya imani bila matendo ni mafu. Atĩ imani bila matendo ni ifu. Nĩ ambeke kaũndũ ĩra John wa BBB eka mũkũnji Jimmy wega kwĩyaria mũndũ wa Ngai nĩ kwĩyaria Jimmy. Haya, ngetige gũkĩra TV. Nĩ tũĩ mayũko marĩa ekaga kũrĩa Kamũkũnji. Chere aroiga niko dan sana. Jimmy aroiga niko dan sana. Pendo Kimani akoiga niko dan sana. Kĩgoco kwagĩra. Ũcio nĩ Ngai. Nĩ amu tũtarĩ na Ngai gũtirĩ ũndũ tũngĩka. Twĩna mũndũ ũretwo Kamjoro Daniel. Aroiga firirinda kwa Ngai kwagĩra. Kamjoro ndakona wachana na bombe wachana na bangi na kamune gatigire kararuta wĩra mwega mũno kuma gatigana na nyamũ icio cierirwo kerirwo rĩu karoiga no gũtambũrũkia Ngai twĩna mũndũ wĩtagwo David Mwangi aroiga mwĩkua mũno ona we wĩkua mũno nĩ tondũ wa gũikara hamwe na ithuĩ na andũ aya nĩo ngwĩraga atĩrĩrĩ these people are all evangelists. These people are all evangelists. Oh yes. Yeah. And they have decided to be with us all over. All through. Kiugo na gĩthũngũ twatĩka mũno nĩ Jehova Ngai ũtũmĩte. Hallelujah. Na ũngĩona mũndũ ũgĩtũkĩra wĩikara haha rĩu aroiga atĩrĩrĩ David kĩgoco gĩkua mũno nĩ Pastor David kuma Kariũibangi.
Ni Pastor David kuma Kario Ivangi. Kario mangi. He mundu moigire ati ona ciahora. No tuko. No tuko shika. No tuko. Mundu gwitwa PPP aroiga atiriri agatubia no nginya munywe. Yesaya. Agatubia no nginya munywe. Yesaya. Rora jeshi. David Mwangi na ni pastor kuma kwa Kariobangi. Aroiga Ngai wa mwaro murathima, Ngai wa mwaro mweka wega. Mundu gwitwa Sky Cable aroiga mundu murathime Ngai theria Pastor Masesi muno. Nitura thamaga nya turathimaga muno na kiugo. Pastor mathaithi ni wageithio muno ati ni uturathimaga muno na kiugo. Ageithika ndungata mwathani ai hamwe na inyui. Thank you muno ucio etagwo Martha wa Mau oigaga ati tomoko moyo iguru tokuoyo iguru wajareke gutume kiama umwire o ndimwire kiugo augire athuri nio athuri nio membere mahego gitio athuri maheo ki mahego gitio Martha ni ukunywa gathubu oigire atiriri Ngai urotura iguru ni muthuri ni muthuri ona Jesu ni muthuri ni muthuri ona araika ni athuri no athuri ko athuri mahego gitio muno nikiri handu mengukwira atumia membere niguo atumia membere fiu tutikurega niguo no atiriri ona korwo atumia membere membere yao membere ya ciana atumia membere ya ciana na yo mbere yao ri no iho ni muthuri arafu ugo atumia membere no membere yake ya ciana atumia membere fiu ucio tukumuthamia mao mathawa mau tumurehe runda kana Karen this job aroiga atiriri athuri mahiagwo gitio na ucio wakwa aheagwo gitio halalaya neje no nginya wariririo no nawe yes my what my whatever my property I own this wabu mais rwebo rwetop ui ne wabu kuma Kegumo Muranga kuma kura Kegumo Muranga aroiga ui rwebo kwagira ui jeshi kwagira ui John kurungara ui hallelujah nweka gukenagira Ngai oh yes nweka kugocaga Ngai nweka kwambaragia Ngai andu ayo tangire nao ri riu gutire handu tungithie no twiga u ni wega gukundagia tumai mundu oigire atiriri mundu ria kundanagia tumai ona kende agakundia tumai mundu ekaga ndu mwega ona kende agekirwo ndu mwega riu Kamijaro happy Father's Day do you men have gone on divisor ati omothi ni men's day okay rugama yugo happy Father's Day ginyara mwere uko happy Father's Day ado Father's Day ore kana njira Elisha torogama yani happy me Father Day yes me Father Day who who you me who prophet Aaron Prince yes aroiga Jeshio ne rathimo na aiga atiriri na Jeshio ni avata na aiga murathimo ni Ngai uyu ndakwira ni munabii tomoko ndakwira tomoko no rutu ina nabii ta yari munabii ucio wa Ngai prophet Aaron Prince tuna munabii ta uyu ri na muthenya mwamithine tukumurehe haha yes nigetha twagoca ri itharia guthie bureki ri aheane kiugo anerie Ngai ndukariganirwo ni mundu wa Ngai Joseph Mwaura Ebuston oe kuria Buston boom ndui mujaru no nginya giugo Buston kwa kule Buston tunawasalimia sana tunawapenda sana sana maana nyinyi ni wa maana Mungu wa uhai awabariki na leo ri ndenda tutanaria maregu muno ndenda tutanaria maregu muno toro twina ndagika 10 ndenda utunengere kigoco ndenda utunengere rwimbo tondu rwimbo ni kihoti na ungirwina wega no ruringe kiama rwimbo ni kihoti ungirwina wega na ndugathie handu ikara o hau na witikire gutukundia tumai guku uthukuria tumai dive favored mixes mwekwa muno guku nyahururu toro mwekwa muno asantani ikara o hau tukunengererie kigoco rwimbo ni kihoti
Prophet Prince Alon we wabata baba goko ni ogwa kuhujia Erebara iniro ebaro na sina mekio korakora era gweke igoka Yokaito moinera ucio ri iguru muno tondu ari na hinya iguru ria mai Yokaito moinera ucio ri iguru muno tondu ari na hinya iguru ria mai shukueni wimbo ni rwanyu kule Boston huko ni Sky Kipo TV Kenya Ucio ni muiritu Wanyina na Musa tawa Miriamu Wainire kairwemo Yokaito moinera ucio ri iguru muno tondu ari na hinya iguru ria mai Yokaito moinera ucio ri iguru muno tondu ari na hinya iguru ria mai ucio ni kihoti Ngai Matha wa mau Tomoko Ucio ni Daudi Wainire Ngai rwembo nginya kuatia mwere ikioka Yokaito moinera ucio ri iguru muno tondu ari na hinya iguru ria mai Ndinagira Ngai wakwa Ndinagira Ngai wakwa Ndinagira Ngai wakwa matuko makwa mothe Akurugira Ngai wakwa akurugira Ngai wakwa akurugira Ngai wakwa matuko makwa mothe Ngai wakwa ni munene Ngai wakwa ni munene Ngai wakwa ni munene matuko makwa mothe Ngai wakwa Ndigoca Ngai wakwa Ngai wakwa matuko makwa mothe Ngai wakwa ndaotagwo Ngai wakwa ndaotagwo Ngai wakwa ndaotagwo matuko makwa mothe Ngai wakwa ni munene Ngai wakwa ni munene Ngai wakwa ni munene matuko makwa mothe aya Ngai goca Ngai tondu kariua karia gatiana kunina aya Ngai Ukunduraga njetagirira mwathani Mũrĩithi mwega Jesũ ũrĩa wahonokirie Ukunduraga njetagĩrĩra mwathani Mũrĩithi mwega Jesũ ũrĩa wahonokirie na rĩrĩa goka nĩkamũtũnga rĩera-inĩ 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 ngatuĩkanĩria niĩ gatagatĩ-inĩ ka raika thĩ ya mũraithi Jesũ ũrĩa wahonokirie nĩkamũtũnga rĩera-inĩ na rĩrĩa goka nĩkamũtũnga rĩera-inĩ nĩkamũtũnga rĩera-inĩ na rĩrĩa goka nĩkamũtũnga rĩera-inĩ gatagatĩ-inĩ ka raika thĩ ya mũraithi Jesũ ũrĩa wahonokirie nĩkamũtũnga rĩera-inĩ na rĩrĩa goka nĩkamũtũnga rĩera-inĩ nĩkamũtũnga rĩera-inĩ na rĩrĩa goka nĩkamũtũnga rĩera-inĩ
Madone ojoe bere oriagoe Gatho bere yaku Yuani wega turahoro uguo Gicokagia gatho ngoro ikenete Gicokagia gatho ngoro ikenete Ucio mundu murathime makunyonereria njira ya iguru Tondu ni waheire igai ria bata Mwathani ndongoria nginya bũrũri ũcio Mwathani ndongoria nginya bũrũri ũcio Oi Sky Cable TV Kenya Nikuinekereria Kigosho iko chonjo salimia timu yetu ya Kigosho sawa mko tu huku Nyahururu haya Joseph Mwaura kutoka Boston America we salute you Sky Cable we salute you Kesho wako hubira mwathani ya nazi Israeli Iria inene cia tatiria Musa Nekumaka Nabutuyukite Buto na nena gari na barathi Makimaka Eterera imone Oria Ngai egwĩka Eterera imone Oria Ngai egwĩka Eterera imone Oria Ngai egwĩka Eterera Akĩrũgama akĩaria na ciana icio agĩciranĩraga Eterera tũtigai muone Oria Ngai egwĩka Eterera imone Oria Ngai egwĩka Eterera imone Oria Ngai egwĩka Eterera Richard andũ aya Misiri Mekũringana mathirĩre kuo mwĩroneire kamonarĩngĩ kuma mũthĩ tigai gwĩtigĩra Ngai einya Eterera imone Oria Ngai egwĩka Eterera imone Oria Ngai egwĩka Eterera Nikuinekereria tainekereria nĩwega gweterera Ngai tondũ Ngai witũ nĩaroka gũtũiyĩra Eterera imone Oria Ngai egwĩka Eterera imone Oria Ngai egwĩka Eterera Nikuinekereria turainekereria no tukuina ruru rwa kariũa karĩa aya tiga nĩ ũndũ wa Ngai tiga nĩ ũndũ wa Ngai tũthingĩrũina tũtingĩraina ruru Anaka twiga Ruku rwiga Anita
rungu rwa mena kaĩ kwĩna kĩndũ ũiga twĩhithe Gĩgaca twĩhithe rungu rũiga rĩtangĩenyenyeka Atũaga twĩhithe rungu rũiga rĩtangĩenyenyeka twĩhithe Yesu nĩwe ihiga rĩa koine Aiya Yesu nĩwe ihiga ihiga rĩa koine rĩtangĩenyenyeka Yesu nĩwe ihiga ihiga rĩa koine rĩtangĩenyenyeka Atumia twĩhithe rungu rũiga rĩtangĩenyenyeka Atandĩka irĩma rĩarĩ na gĩtuamba kĩu nĩkĩarĩ na mahĩndĩ maingĩ mũno ma andũ Isiraeli Ruo andũ gĩũke ihenya na mĩtũkĩ na kona-inĩ cia thĩ kũrĩa ciumaga huho gathigathi nĩndũke gũthinyi yũke irathĩro ũgĩũka ndũgatige ithũĩro Gũtiganĩka cia Kariũa haya Ciana cia Jakubu tũragĩirwo mbara-inĩ Nĩ arugĩte maithĩ kĩgwa mũgambo waiga kana mahĩndĩ maya no magĩcoke muoyo Ruo andũ gĩũke ihenya na mĩtũkĩ ume kona-inĩ cia thĩ kũrĩa ciumaga huho Gĩthikathi nĩndũke gũthinyi yũke irathĩro ũgĩũka ndũgatige ithũĩro Ruo andũ gĩũke ihenya na mĩtũkĩ ume kona-inĩ cia thĩ kũrĩa ciumaga huho Gĩthikathi nĩndũke gũthinyi yũke irathĩro ũgĩũka ndũgatige ithũĩro inua haya inua we tambũrũ tambũrũ rĩu ndienda tuge atĩ nĩ Kariũa karĩa Sky Kibo aroiga tuge ũhoro wa Kariũa karĩa Prince Aaron mũthamaki Prince Aaron prophet rĩu tũrenda kuga tiga nĩ ũndũ wa Ngai nĩ tũngĩraninwo nĩ Kariũa karĩa Sky Kibo Kariũa korona Kariũa karĩa ga corona woi Kariũa karĩa karetwo corona woi Kariũa karetagwo corona agĩratũnyitire nĩkangĩratũninire tiga nĩ Ngai twende sasa nĩ ngũkũgoca Mwathani tondũ ndũnarekanirwo woi nĩ Kariũa karĩa nĩ Kariũa karĩa woi nĩ Kariũa karĩa nĩ Kariũa karĩa woi nĩ Kariũa karĩa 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 akũrĩ mararĩ mawĩra marahinga marainũka nĩ Kariũa karĩa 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 akũrĩ mararĩ mbunge marorara marainũka nĩ Kariũa karĩa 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 no nĩ ngũgoca Mwathani tondũ ndũnarekanirwo nĩ Kariũa karĩa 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 Jehova nĩ wega nĩ gũtũteithia na gũtũhonokia Kariũa-inĩ karĩa haya hata gũtambũrũkĩrie akũrĩ mawecimiwa marawara marainũka nĩ Kariũa karĩa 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 akũrĩ mararĩ na rũni maratahwo marainũka nĩ Kariũa karĩa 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 no nĩ ngũgoca Mwathani tondũ ndũnarekanirwo nĩ Kariũa karĩa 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 1 2 3 kamata One down. tambũrũ tambũrũ
Tambũrũkia Ngai. Tambũrũ Tambũrũkia Ngai. Nĩ Ngai wa iginaĩ. Tambũrũkia Ngai. Ũrĩ gwaku mũciĩ. Tambũrũkia Ngai. Ũrĩ kanitha-inĩ. Tambũrũkia Ngai. Tambũrũ. Tambũrũkia Ngai. Oh, hallelujah. Amen. Gũkũ nĩ gwa Sky Cable TV. Kenya. Na niĩ twĩ nawe njĩtagwo mũndũ mũrathime Job Ayuba. Yes. No ngĩthiĩ ng'enda-inĩ ciothe Facebook nĩ mũndũ mũrathime Job Ayuba. Ũngĩthiĩ kũrĩa Twitter nĩ mũndũ mũrathime Job. YouTube ũngĩteng'era mũno YouTube nĩ ũgũkora mũndũ mũrathime Job Ayuba. Na nĩgetha tũkanyitanagĩra nawe tũkagoca na tũkambararia Ngai. Gũkũ nĩ gwa Sky Cable TV Kenya. Nayo tabarĩra nĩ ya gũtambũrũkia Ngai. Nĩkĩo tũigĩte tambũrũ nĩ gũtambũrũkia Ngai. Wĩigua tambũrũ ũkamenya nĩ gũtambũrũkia Ngai. Mũndũ wĩtwo profeta aroiga mbarikiweni sana na wapenda. May God raise you high and high. Thank you. Kigozo iko juu sana. Salimia timu yetu ya Kigosho. Sawa huku sawa TV tukiwa huku Nyahururu. Mungu awabariki. Rwĩmbo rwa irathĩro rĩa riũa. Rwĩmbo rwa irathĩro rĩa riũa ũririkane nĩruo tũkambĩrĩria naruo show muthenya ucio ungi. Nĩ tondũ wa mahinda na mathaa ũrĩa mathaa mateng'erete, mahinda matirĩ mwena witũ. Nĩ twakena mũno, twagoca Ngai, nĩ twambararia Ngai mũno nĩ tondũ wa gũkorwo hamwe na ithuĩ. Na kuma o mwena wakwa wa ũrĩo kana nĩ wa ũmotho? Mwena wakwa wa ũmotho niko na mumimindi wa kinanda, kijana aliyebarikiwa. Ngai yugaga tũrĩaga wĩra wa moko maitũ. Nĩguo Wĩra wa moko maitũ. ndio. No niĩ ndiaga wĩra wa kanua gakwa. Haleluya. Ndiaga wĩra wa kanua gakwa. Nĩguo. Na nĩ tondũ nĩ Ngai wekire ũguo. Yes. No moko nĩmo manyitagĩra nĩgetha gũgathiĩ wega, nĩgetha ũhoro wa moko ũhinge. Rĩu ningĩ nĩ harĩ mũndũ nake mũmimindi wa kinanda arĩaga ciara ciake. Mũmimindi wa kinanda, Alam. mpe hiyo microphone. We mwega? Mwega muno. Yesu nĩ mũrĩithi. Yesu nĩ mũrĩithi. Happy Father's Day. Happy Father's Day. Agagwĩcokia na nĩ njũĩ nĩ wĩroreirwo. Rĩu rĩ nĩ twakena mũno Ngai akũrathime. Na rĩrĩa mũndũ agĩenda gũgũcaria rĩ, hĩndĩ ĩyo ũracario nĩ andũ rĩ, rĩrĩa ũrethwo rĩ wonekaga atĩa? Mũndũ akĩnyona, kũnyona kũhĩtũkĩra namba yakwa 0713 965 578 na angĩenda kũnyita rĩngĩ rĩ nĩ akũngora kũra YouTube nĩ akora mũndũ etagwo Aram Wachira. Yes. Na kũrĩa mwena wa Facebook Aram Wachira. Yes. Nĩ kana tũteithanie. Ũcio nĩ Aram Wachira Maina. Na nĩwo mĩmindaga kinanda, nĩwo tũmĩmindagĩra kinanda, na nĩwo tũmaga rwĩmbo rũcike ũguo rũracika. Ũngĩigua nĩ ũrakenywo nĩ timu ĩno na nĩ ũrĩ na gĩthomo, nĩ ũrĩ na kanitha, nĩ ũrĩ na ũhiki, nĩ ũrĩ na mathiko, nĩ ũrĩ na kĩrui kĩroima nyũmba, na you need to be entertained. Nĩ wega wĩre timu ĩno karibuni nĩgetha tũgũ entertain na nĩgetha wĩigue wega. Atĩrĩrĩ mwena ũyũ rĩ, yes, nĩgetha kanitha ũkinyanĩre rĩ, gĩkĩ nĩ gĩtĩ kĩa wĩira. Thĩinĩ haha gĩtĩ-inĩ kĩa wĩira rĩ, nĩ kwenda ũgeithie kanitha wa Sky Cable na timu tambũrũkia. Bwana Chairman. Yes, thank you. Asante sana. Thank you mwĩrori witũ wa Sky TV Kenya na tabarĩra witũ ya tambũrũkia Ngai. Nĩ tũkwendete mũno tondũ ndũrĩ watũtiganĩria. Ngai twakũrathime na kwenda mũno na gũtũrie. Tagwo John wa Mũbĩa na ndĩ mũhonoku biũ. Thank you very much. Gũkũ gwa Sky Cable TV twakwĩina twĩinaga, twakũgoca tũgocaga, twakwaria twaragia. Nĩ tũrĩ mawĩra maingĩ mũno ithuĩ twĩkaga, nĩ kũrĩ mawĩra maingĩ mũno tũrutaga tondũ nĩ tuoyaga video. Ũngĩkorwo wĩna igongona nĩ tuoyaga video, nĩ tũgũkabagĩra wega, tũgagwĩkĩrĩra disk na tũgagwĩkĩrĩra flash-inĩ, wĩra ũcio ũgakorwo wĩ mwega mũno. Ũngĩenda gũstreamĩrwo live nĩgetha igongona rĩaku rĩikĩrio andũ othe kuma kũndũ na kũndũ, gũkũ gwa Sky Cable nĩ tumagaraga tũgathiĩ. Ũngĩenda kũgĩa na handũ hega ha gwĩkĩra ũhiki, gũkũ gwa Sky Cable TV nĩ tũheanaga maũndũ ta macio. Gũkũ gwa Sky Cable TV gũtirĩ kĩndũ tũtarĩ. No ngĩenda ona gũkorwo wĩna rwĩmbo rwaku nyũrenda kũrekonderwo, ũkawarie na ithuĩ gũkũ gwa Sky Cable TV tũgũkũrekondera audio na tũcoke tũkuoere video ũtuĩke mũndũ mũkamilifu nĩgetha tũhote gũtambũrũkia Ngai hamwe nawe. Nĩ tũrĩ na ũmemerekia maũndũ maingĩ, nĩ twaragia ũhoro wa mĩciĩ, nĩ tũtaraga mĩciĩ, nĩ tũtaraga mĩciĩ, nĩ twaragia ũhoro wa mĩciĩ, nĩ twaragia ũhoro wa biathara, nĩ tũrehaga ndungata cia Ngai haha nĩgetha igagwaga kĩroho. Na ningĩ rĩ mũndũ mũrathime Job rĩ ndagĩũkaga haha nĩgetha agatambũrũkia Ngai.
Nigetha Ngai agocwo. Alafu? Nigetha Ngai agocwo. Alafu? Oguo ta undu mwe tuwi guku gwa Sky Cable aikorwo wina igongona o riothe eta timu tamborokia. Timu tamborokia ucoke umire atiriri igongona riakwa ri ni ndirenda rikabwo. Tugukana machini cito cia kuoya mbica tukuoere mbica wega igongona wega ona niturugaga keki Oguko kwa Sky TV Kamujoro ri ni nyumba nene no Njoro ri Kamujoro Oma Kamujoro kamera mai maundu mothe mohiki ri ungienda ri twaririe guku kwa Sky Cable ri Sky Cable TV Kenya riu ningi ungienda gukinyita ri nie ni mundu murathime Job Ayuba kuria kwa YouTube tengera muno nigetha tuteithanie Sky Cable TV Kenya ndio uthie hau ukore kanyamu kairu kahana gakengere wagakora kanyamu kau ri kamiminde wakamiminda ri nitwaraniria na ni watuteithia kamiminde ni watukuria ucoke ukore kara gekitio guo kanyamu gekite gutari kiara kiu kiruga like uhihinye finya uraiki ndio ucoke utengere kura kwa mundu murathime Job Ayub yes kura YouTube uthie ukore otaguo minda yes wenda gukionera Job Ayub ekaga atia ucoke utengere kuria kwa Hilary Methu mwanake wa Jethi ndio uyu ni MC haleluya ni MC haleluya uko gutire kindu tutari indo ciothe nituthie tuine muhuri wa kinanda haha mwai wa bice haha haha arugi me guku ahiki me guku mutarani atarani ahujia guku kwa Sky Cable TV Kenya we are very much equipped. We are well equipped. We are well equipped. Ndiraiwa magitia namba yaku ate ya thimu in case magenda gukinyira na arua mahe namba yaku niguo ndiraiwa makiuga ndiraiwa makiura ni aciuria tareke twambe twero twaririo ni wagakungai ni ritwa ria wira teke gwita gwatia ringi ria roho ria kiroho ndio gwita ria wira Job Ayub yes Job Ayub ni kura kwa YouTube mundu murathime Job Ayub ni kura YouTube ndio miminde okay kanyamu kari ari rangi ucio kenaguo ri thari rangi ucio ndio reke kage rangi kingi ithu tuonana riu rigeithia andu aya eroreri Sky Cable TV Kenya itwacokeria ngatho nyingi kuri inyui ni undu wa guikarania hamwe na ithui mutinetikira kunoga mwetikira kugoca hamwe na ithui Ngai wa moyo aromurathima turi kibindi giki gia tambũrũkia Ngai njitagwo Methu Hilary mwanake wa Jesse ucio ni mwanake ona wamuona ni mwanake ona wamuona no ni mwanake wa Jethi ni mwanake wamuona no ni mwanake wa Jethi uguo ni wega na tuiga ni wega Ngai arokurathima Ngai arogwika wega Ngai arogutungatira Ngai arokwenda o nginya muthenya ucio ngi muthenya utawa umuthi mathaine otamaya o ihinda otariri andu aya thimati uguo anake aya arungaro uguo athuri arungaro uguo tucemanagie nawe o haha nigetha tukagocia Ngai tukambararia Ngai nake Ngai agaturathimania twime guku gwitagwo gwa Sky Cable TV Kenya nake ora muma nake ni mundu murathime Job Ayuba Ngai wa moyo arokurathima thie na wega na tigo na wega itingegiria tukonana na ni tondu he mundu gwitete namba yako ya thimu ni 0716 973 996 0716 973 996 0716 973 996 karigani reu thie na wega tigwo na wega itingegiria tukonana goodbye shalom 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 tamboro tambũrũkia Ngai tambũrũkia Ngai Ferris Motors trending aroiga aramuye urero ni Ferris Motors trading maroiga haye na kajima bibi yako ro marwa cega wa wiri woi ni turikirie woi reka muthenya ucio ungi tuina muthenya ucio ungi na we jimu wa PPP tuina gathire wagithio ni Ferris Motors trading no mere maturihere kawira gaha uthie turoima nigetha tugika atiri tugakiaragia uhoro wa nyamu ino yao na no mekurathimo ni Ngai riu rathimo ina mwiko wega rathimo Mpenzi mtazamaji, karibu sana kwenye Sky Cable TV Kenya. Sky Cable TV Kenya is a go-to channel for a message of hope and encouragement. On this channel, you can enjoy watching our engaging,
Tobe weterere urekie miaka no bote akuruba. Niko na kinya mwana ni Jesu urekere maindia thire kuhinga thiku cigana. Inspiring, Your identity matters. You can never go somewhere, especially if you go to apply for a job and you don't put your identity. motivating, and encouraging videos. Subscribe now to our channel to get the latest and most relevant updates. Get current information on health issues, diets. Another do is eat healthy, exercise, boost up your immune. Christianity, spiritual matters, music. Start this day like cold rain. We also offer the following services: wedding coverage, photography, videography, advertisement, production, branding and design, events coverage, and send-off coverage. And here is our contact info. Thanks for watching. Share this video and subscribe now to our channel.